Kũrũmĩrĩra mendekithia merũ ma thirikari arĩa marĩthiaga na rori ta ĩno kuma kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Murang'a, Kirinyaga, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi na Laikipia thũgũrĩ-inĩ ya indo cia waki ta mahiga marĩ ũgwati-inĩ wa gũikio ngono angĩkorwo kware iria mararuta indo ici ti hĩtũkie gũkorwo igĩciendia. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gũthugundwo gwa kamĩtĩ cia kaunti iria ireramataga ũruti wa wĩra wa kware cia matũũra-inĩ. Twakora mũndũ akuĩte mahiga, akuĩte kagoto, akuĩte tĩri, akuĩte mineral iria ingĩ twĩnacio gũkũ ta mica na limestone, nĩ tũrĩmũragia ũrutire kũ. Na rĩu waga gũtũcokeria nĩ gũkiuga kũrĩa ũrutire gũtiuma na marũa. Na rĩu angĩkorwo ndũkĩrĩ na marũa nĩ gũkiuga we nĩ ũkora ũrahũra. Kanjũ tũtiũkaga kũrĩhĩra gũkũ igũrũ, tũrĩhagĩra kũ Kware. Koguo ithuĩ ta abokeri kana ene ene rori ĩ, maũndũ macio mathiragĩra kũ Kware. Koguo ithuĩ tũngĩũka kũnyitĩrwo na gũkũ barabara ĩ, no twĩyũrie ciũria tũranyitwo atĩa na tũranyitwo nĩkĩ. Arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩregana na mendekithia ma watho ũyũ ũrĩa kũringana na Mwangi ũrongoreirie kũnina nginya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria ikuũ kware-inĩ ici. Andũ arĩa mene kware ĩ, acio nĩmo mambĩrĩrie kwamba kũthiĩ gũkorwo nĩ thirikari monanie marũa nĩgetha twagĩra mũrigo tũkauma na marũa kũu. Na gũkinyithia ũmũthĩ nĩ tũhingĩte mining iria irakoretwo ikĩruta wĩra kana mũndũ aracemanio nake agĩ process minerals atarĩ marũa 1546, na nĩ tũraheirwo rũhonge rwa borithi rũretwo mining unit rũratongorio nĩ mũborithi arĩ na ngathĩ ya igũrũ. Ũrĩ kũnyitwo, watho ũyũ ũrauga mahĩtia maya maya gũkũhũrithia baini ya ciringi mirioni 10 kana kĩoho kĩa mĩaka 5 njera. Ona kũrĩ o ũguo, ene kware nĩ morĩtio kũnyitana na gũthugunda ikundi nini nĩgetha mahote kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari wa igĩna cia gwĩkũria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩta Kamau wa Mwangi.